No niĩ Ngigĩ wa gũkũ, mũndũ wĩtwo Moses Ngigĩ, na hone mĩtũkĩ. Mani Mũndũ wĩtwo Moses Ngigĩ. Kamũkwa mani ararokeirwo ta ndubia. Mani Kamũkwa nginya gũtarĩ ũtheri rũcinĩ rwa tene. Mwana mũnyinyi mani ona nda Oi. Mani ona marũa make ti makinyu kwa HR. Mani Kamũkwa. Ona gatirĩ karamenya mũcara nĩ mbia. Kamũkwa kuma kandĩkwo ni kena ciumia 3. Mani Kamũkwa, ndũkamene journalism tiguo ũkoragwo kũhana hĩndĩ ciothe no ira mũthuri. Mani Jathani rĩ, Jathani nĩ mũnene. Ĩ, Jathani. Atĩ anjĩra atĩrĩrĩ, anyitirwo nĩ arũme erĩ kũgũrũ kũmwe na atatũ kũu kũngĩ maramũthukathuka waite indo. Atĩ araroretio na igũrũ. Aikia nathi. Akĩmeraga atĩrĩrĩ, "Tafadhali msinipasue msaba." Kai, mani ni alafu rĩ kana icio itiramenyaga mani difference ya recorder ya media na atĩ na ya DCI. Matiramenya. Alafu menye jana ni arĩ mwĩrĩ ũhana wa DCI. We ni DCI. DCI. Akoiga, "Hapana, wacha niwasemee kamwisho ngiribotera." Nyamaza. Maza hiyo ni nini? Ngiribotera ndio nini? Ngiribotera. Ceceni hakuhĩ nawe.